And that is why we brought the women to you. Kamĩtĩ ĩrĩa ĩratabarĩra riboti ya BBI nĩ ĩcokereire cikaro ciayo thutha wa rũtha rwa thikũ 8 ĩkĩambĩrĩria kuoya mawoni kuma ikundi citiganĩte ĩrĩ ta njĩra ya gwĩkĩra mũkonde atĩ nĩma mawoni marĩa mandĩkĩtwo riboti-inĩ ĩyo maumĩte kũrĩ mũingĩ. Nĩgetha maigue kana riboti ĩyo nĩ ĩrainganĩra na ũrĩa mendaga. Rĩrĩa makĩmwarĩria rĩa mbere rĩ, ũguo mũrauga nĩguo mendaga kũigua riboti ĩkiuga yauma. Ndereti ya atumia kũheo itĩ cia mwanya nĩ ĩthiĩte na mbere thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, ũtongoria wa atumia aya ũkiuga marenda itĩ ciothe ciĩna kanya ka mũnini wa mũtongoria o wothe cikorwo cirĩ cia atumia. No rĩu nĩ tũrenda magĩthiĩ nginya hau hangĩ, nginya harĩa ha national president akorwo arĩ male nake running mate, na ona nginya kũrĩa kwa PTA, akorwo kwĩna kĩama kĩa PTA gĩa kanitha, chairman atuĩka mũthuri, vice chair atuĩka mũtumia. Ti kũheo tũraheo burĩ, nĩ kũrĩa atumia matigirwo na thutha deliberately, culturally, maũndũ maingĩ magĩtũma atumia na tũirĩtu, koguo tũgetia kĩ affirmative action. Rĩendekithia rĩa kũmbwo gwa thirikari cia icigo nĩ rĩreganĩtwo narĩo, onjoria makiuga ũguo nĩ wĩitangi wa mbeca cia mũingĩ. We think regional governments are unnecessary, and in that place all we need is a devolution oversight authority that can provide a link between national government and the devolved units. Nĩ twĩrĩtwo nĩ andũ ũhoro wa third tier, no ithuĩ rĩrĩa twaikarire thĩ rĩ, tũkiuga ona yakorwo ĩho rĩ, ndĩgekĩrwo thĩinĩ wa watho, andũ manyitanĩre na kwenda kwao, twambe tuone ũrĩa ĩgũthiĩ na mbere. No kuma riboti yauma rĩ, kũrĩ andũ mambĩrĩrie kũnegena makiuga ĩhĩ, nyamũ ĩyo nĩ twendaga mwĩkĩre thĩinĩ wa watho. Oho makendekithia kũninwo gwa kambuni ciothe cia gũthaka kamarĩ. We should actually not even tickle around licensing a few companies here. We are saying we should ban all kind of gambling. It adds no value other than putting a lot of money in it, because it's just a game of cheating. Thutha wa mawoni maya kuoywo na gwĩkĩrwo mũkonde, kamĩtĩ ya BBI yugĩte ikereka rĩu rĩngĩ nĩ gũgũkorwo na kura ya mawoni ĩrĩa kamĩtĩ ĩno yugĩte yaya gũtabanio mwaka ũyũ ũtanathira. Kũrĩ gũthondeka mawatho maya, korwo nĩ njĩra ĩgũkorwo ĩna andũ, tũkorwo hingo handũ hothe harĩa tũrĩ nĩ tũrakua andũ, na andũ nĩ maraheo kamwanya ga kwĩyugĩra. Tondũ andũ rĩmwe nĩ maugaga maũndũ marathondekerwo Nairobi makorage marĩ macinani. Mĩcemanio ya BBI ĩrĩa ĩharagĩrĩrio nĩ ateti nĩ ĩrĩgĩrĩirwo gũcokereria thutha wa bũrũri kũhorera kĩũteti makĩria ya kiumia kĩmwe. Rĩu nĩ nĩmbĩ cia ũteti wa BBI nĩ wĩrĩgĩrĩirwo gũcokereria na njĩra nene nginyagia rĩrĩa kura ya mawoni ĩkahũrwo igũrũ rĩa riboti ĩno, ũndũ ũrĩa kamĩtĩ ya BBI yugĩte nĩ kwendekithia. Ribotera Inooro TV, gĩtagwo Mũitĩrĩri wa Wangari.